Nikiko gikiuru na ithuĩ wĩiru nĩ mũramenya nĩ njiguire ingĩ rĩu ningĩ mũgithi wa Berlin rĩ already karaiko akinya rĩ ũrĩa ũramandĩkĩire promoter agakanja marũa ũngĩkanja atĩ ndweke mũndũ ambia kinye coke ũkanjage akinyĩte onawe nĩkĩ agĩkorwo ndwendaga kwandĩka ngwĩciria nĩ mũndũ wĩ Kenya ũrahũrĩte thimũ akamũbitina andũ aini aya mwĩnaga aini a nyĩmbo cia ndaci maninanaga kũninana na no cio ndũrĩ wathira nginya ũmũthĩ wĩiru ũrĩa ũkoragwo music industry ũkĩingĩria magũrũ music industry ona inyuĩ mũciaragĩra ciana rũraya ikambĩrĩria kũina ndũgetĩkĩre matukane na andũ a mũciĩ mamenyane nĩ kũrĩ wĩiru ũtahana wĩiru na menye nĩ wega tondũ rĩa mbere titanda tũkiugaga atĩ matũra macokeraga mũndũ ũmwe handũ marehe mũndũ ũngĩ agĩteithie kana makĩreke andũ arĩa mekuo makĩine ucio nĩ rĩa mbere karaiko gũtirĩ mũndũ ngĩramũhoeire age gũthiĩ tondũ tũngĩrendire ĩkwamũke passport yake ĩkwamũke anahoya visa akiumaga ndamenyaga nĩkĩ gwathiaga na mbere anahoya visa na ya America tũgakorwo nĩ kwandĩkĩtwo email nĩ mũndũ anjirie gũthũkĩrio tene na akĩhoya visa ĩngĩ anga yakwa akiumwo nĩ ũndũ wa mũndũ wĩho atarĩ amenya nũ no nĩ arĩkirie kũmenya nĩ mũndũ wĩna mũndũ wĩ thirikari-inĩ ũmũthũkagĩria rĩu maramĩkire cio nĩ mamũthũkĩria agĩkinya ũguo imamũnyite atarĩ anyitwo Kenya akũnyitĩirwo Berlin andũ a Kenya mugaga twararaga na passport ya nĩkĩ tũkamwĩra tũgĩcabiri nĩ tũrĩ tũmũhuko tũkũharũkia passport ya tondũ mũndũ wa Kenya no gũtarũrĩre page ĩyo ĩna mũhũri Kenya ũkũhenio nĩ farewell nĩ andũ aingĩ mũno twanakorwo tũĩ atĩ ona tũrĩ agĩkũyũ twĩragwo nĩ shrinken o mũthenya hiti cia hũra ũmwe nĩcio cininanaga amaanishaga kabira itũ nĩ andũ andũ me wĩiru mũno na ngoro nditũ passport nĩ ndagĩire passport yani ndahũrĩirwo mũhũri wakwa wa gũka America nĩ ndirikanaga thikũ ithatũ ndararire na passport yakwa haha ndatindaga nayo na ngarara nayo tondũ no wĩna ũru na nĩ twĩta ndigũthiĩ na last minute na mangĩamĩire he mũndũ abangĩte kũmĩiya na mũhũri kwanza wĩna mũhũri wa America kana wa Germany wa America kana wa Britain ona mũndũ wanyu araraga ikamba akĩgeria ũrĩa gũtĩra ona wĩnayo gũtiaga mũndũ wa family ĩyo turagwo biũ akaigana na last minute nĩ kũgeria ndigĩrĩre nĩ watĩra passport ithatũ ituraga andũ itoĩ nĩkĩ ya America ya Britain yani visa ithatũ ituraga andũ othe Kenya ya Britain ya America na ya Germany wena icio ithatũ andũ monaga tabathi kwa mweri no ũragwo nĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga ciguĩrwo wĩiru mũnene no ngĩgora rathi Sweden ũrathiĩ akameciragia Sweden nĩ gaf ndikane marĩtwa macio tondũ matirĩ famous Austria na nĩguo karĩ country njega Ireland na kũrĩa kũngĩ no itiũĩkaine mapu-inĩ anga ya Kenya moyo gũkũ ona waigua nĩ Australia ndwambaga kũrogwo makũroga wakinya maigua nĩ ũraka ngoroba so kwĩ mũndũ watuĩte ngwĩciria karaiko ndakauma Kenya egũtũra mwagagĩtie no rĩrĩa aragĩkinyire kĩũndũ kĩu nĩ kĩrendete kuga egũcoka akinyĩte no nake Ngai ndũĩ ndakĩhakagwo na rĩrĩa ngima na Ngai ti cũguo ndakoma kwanyu mũrango-inĩ na ndoragia mũndũ agĩthiĩ kũrathima no ekũhera no ekuma rita rĩrĩ ihinda rĩa kinya rĩaki no aingĩrire nĩ etĩkĩririo kũingĩra ona harĩa ona okorwo nĩ akĩrirwo gũtirĩ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ekuo nĩ egwĩthondekera pati ciake visa ndĩrĩ hĩndĩ yandĩkagwo mwaka kĩrĩa mweri ũmwe ĩgũkorwo yandĩkĩtwo mĩeri 3 kana 6 koguo bado no ekũu gũikara thĩ na kamĩtĩ fulani mathondeke pati yani badi iria marĩthiaga ndũngĩgirĩrĩria promoter ũyũ ũkwendete kũmũkanjithĩria akinyĩte ona tiga gũkĩrare kĩo kecokomere wecirie ndekũina akinyĩte amenye ũrĩa gũthondeka kĩendetwo nĩ andũ ake o mũndũ nĩ arĩ fans yake ona nĩ andũ othe manyendete no gũtingĩaga andũ mangiuga aca Wanjiru ndangĩhũrwo ngĩmenyaga kana ndagũbangĩrwo ũndũ ta ũyũ ngĩmenyaga nĩwona mũndũ agagarata so ona thaa ici as we speak nĩ njaririe na mũndũ ũngĩ na njĩra nake nĩ ara organize no ekũmũhũrĩra amũkinyĩra ona ekũnjũa kana ndĩna namba yake amũkinyĩre amũbangĩre bandi city ĩngĩ Jeremani egũthiũrũrũka yothe kwanja na ĩrĩhe ndĩgoca rĩrĩhagwo mbeca ikoywo mũrango-inĩ na andũ mamũkonie mamũne ona kaba ũguo promoter areheririe gũthũkũma gũkĩra rĩrĩa angĩrathũkũmĩirwo nĩ promoter tondũ promoter eheria rĩ arĩkĩtie mũndũ arĩkĩtie gũkinya rĩ ndanacokio aingĩra mamũigĩrĩra bangi akorwo ndarĩ bangi cia rutani akorwo ndarĩ na bangi andũ a Kenya ndũmetigĩre ngwĩraga rĩrĩa marĩte visa mbere marĩ arogia theri rĩu rĩ agĩtuĩka nĩ ekũingĩra rĩu nĩ akĩgĩire na promoter angĩra megũkorwo makĩmwendia kũu but arĩkĩtie gũkinya tondũ ndanoke moko-inĩ ma mũndũ agĩrwo nĩ gwĩthondekera pati magayane mbeca half matikamũrĩhe ũrĩa marenda atĩ nĩgetha eke show nĩ aikare thĩ nao ta kamĩti mbeca iria cikũnganio maige mũndũ trustee harĩa mbeca igayanio ũrĩa maigana meke show tondũ wa mbere ngemi no egũthiĩ na mbere nĩ ekũina ngemi-inĩ nĩ agakĩrĩhwo nĩ ngemi na rĩu no ethondekera show to nginya arĩhĩrwo show nĩ mũndũ visa yake nĩ mũrũgamĩrĩire to nginya mũmũrĩhe ngiri ĩmwe ya euro na hĩndĩ mũthondekeire mirioni anga cigana ũrĩa mũrĩhaga andũ
mainũkage na milioni ĩmwe na inyuĩ mwathondekerwo milioni 30 kana 50. Nonsense. Ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno, ũiru no ũrute ũiru ũrĩa ũkoragwo na andũ. Ũtaronete andũ makĩungana na makanyitana mathiĩ embassy atĩ njokio ni ndũrĩte America matĩ nĩ kũni abuse na nĩ ndĩ American citizen. Mũkarigana mũrathaka na American citizen. Kota kwohwo arĩ we ũthiĩte gũthitanga kũndũ. Kota kũnyitwo gĩthiĩ gũthũkĩria rĩtwa. Na nĩ ũrathaka nao. Njaragia mũkiuga tarĩ ithako. No gũthaka na American citizen kwa rĩndũ mũnene mũno. Nginya bũrũri-inĩ ũyũ. No kũrigwo nĩ kĩndũ kĩũru. Tondu ũrimũ ũcio mũcokanĩrĩirie hau athĩni atheri andũ matarĩ na akiri. Ũiru ũtũmaga andũ meriganĩrwo makeĩriganĩrwo. Makĩaria ndeto ũraria tarĩ cia mũndũ o ũguo. Ndũgĩikara thĩ ũtinde ũkĩdiscuss wĩra kũinũkithia mũndũ wĩna makware ma kũrĩa rĩ. Rĩu njikare thĩ nyanjie gũcuka mũndũ wĩ Belgium, mũndũ wĩ Britain ũrĩa kũinũka kana Germany. He country ingĩ itoyagwo andũ njunju ũrĩa mwĩraga. Tondũ mũronire andũ makĩinũkio na matarĩ maratathi mokire na njĩra ya ungumania makĩingĩrĩra kũrĩa hingo-inĩ. Arĩa mokire kũregerwo na matirainũkaga. Kũrainũkagĩra maingagĩrĩra boda harĩa makarũga rũngiri. Acio matiũĩ handũ na matirĩ marĩho na igoti. Na angĩ mena criminal record mo ekire accident akĩũra. Criminal record nĩ kuga agũthanire na ngari akĩrega kũrĩha akĩhitha. Ena child support atarĩhaga. Koguo nĩ hathara kwĩ nginya egũkũ thirikari-inĩ ya gũthondeka na regire kwĩyandĩkithia nĩgetha agĩthomithie mwana wake. Akĩgũthithania ngari ya mũrigo akĩheo DUI kana gĩka kĩa accident kana akĩrũgamio nĩ mũthigari akĩũra tondũ amenya no athire kwohwo tondũ mũndũ ũcio tũraga acaragio. Gũtinũkanagio ũguo mũhenagio kana mũrahenio nĩ andũ arĩa mainũkirio. Andũ marĩkia kũinũkwo mathiaga magacambĩrĩria bũrũri ũyũ. America ti njũru. Na rĩrĩa akorwo njũru andũ mendaga gũthũkia marĩkia kũingatwo. Tondũ kwani reke ndĩmũrie kwani kũũru mũno rĩ. Nĩkĩ mareka gũkũ? Mũndũ wĩ gũkũ ũrakũra ndũgatinde ũgĩũka ũkorwo wĩna mbeca cia kũigana kwĩyaka Kenya. Nĩkĩ areka gũkũ? Mũrie kuma rĩrĩa wokire kotarĩ waigania mbia wĩinũke. Korwo nĩ kũũru ũguo mwĩragwo matingĩikaraga. Mũndũ angĩũka thũkũma ciake agacokanĩrĩria ngiri 10 peke yake nĩ milioni 1 Kenya ũkaige biacara ũkainũka. Tei kũhenagia andũ rũraya ti kwega nĩkĩ mwĩke nĩkĩ mareka nĩ homeless kaba homeless rũraya ũkara homeless Kenya. Kacia. Ingĩrũgamĩte harĩa andũ nĩjigua andũ makiuga ũkarigwo ndũngĩringithania Kenya atĩa na rũraya inyuĩ. Rũraya ruothe waigua mũndũ wa Europe ndũngĩmũringithania ona korwo ena kũrĩa kĩanda wa Russia kana Poland. Rũraya ndahana mũndũ wĩ Kenya no aingĩre mũgithi ekore mabũrũri mangĩ manene mena mawĩra. Kwa mũtingĩringithania mũndũ wĩ Afrika na mũndũ wĩ Rũraya. Tigagai ũiru. Na tiga na inyuĩ mwĩ Rũraya mwatiga kũhenia andũ. Atĩ nĩ mũndũ kaboko nĩ ũreka wega Kenya ikara kũu. We no wende ciana ciaku ikarerwo kũu we nĩkĩ ciaku ireka Rũraya. Okorwo nĩ kwega mũno ndũinũkie ciana ikare gũkũ. Tigai kũhenia andũ nĩgetha atĩ mareke makue ngoro. Mabũrũri nĩ ta maya ma Kenya mwana arathoma akakorwo na degree ciothe na ndarĩ wĩra. Ndangĩheo chance. Rũraya nĩ kũrĩ chance. Tondũ mũira ũrĩkia ũkoragwo ũtũmĩtwo kũndũ ningĩ ũrĩkagia kĩgeranio mũtũmĩtwo orientation makambuni fulani mothe nĩ mokaga makamũhe mawĩra mũkĩrĩkia wĩra thukuru ũguo tondũ nĩ ndũrĩ na mũndũ ũngĩmũhe experience ya mũheagĩrwo hau. Nĩ mwakĩigua andũ ĩni nĩguo ndĩona mũkiuga inyuothe 100%. Andũ matige kũhĩtithagia andũ nĩgetha atĩ matikagerie. Ona tarĩu andũ marakĩra andũ ndũkagerie kũgeria Rũraya thaa ici nĩ ũndũ wanga kũhana mũno nĩ andũ nĩ chance biagĩte arona mũndũ kũmwandĩkĩra marũa ũcio arakwĩra atĩ ndũkagerie. Aroringwo itherũ nĩ mũndũ nĩ gũkwandĩkĩra marũa no amarĩhe nĩkĩuga makĩrĩha andũ. Ũcoke we arakuonia ndũkanagerie tigana ti kwega ihinda rĩrĩ ti kwega gũtirĩ embassy ndangĩrĩ Kenya korwo arakĩrepresent bũrũri ũrĩkũ rĩu ekwenda kũrehe andũ. Gũtihana ũguo ndũ matige gũthũkagĩrĩria Rũraya ti rũru nĩ rwega biũ. Rũraya mwana akoragwo akĩnina mĩaka 16 nyina akamũcainĩra DMV aheo kĩbandĩ kĩrĩa aheo license nĩgetha etwarage wĩra umĩra thukuru. Gũkũ mũndũ mwana arĩkagia high school na mĩaka 12 grade ĩyo nĩyo high school ena kĩbandĩ gĩa kũruta wĩra kĩrĩa gĩacainirwo nĩ nyina akinya mĩaka 18 agecainĩre gĩake agatunywo gĩkĩa mũciari gĩcainĩtwo nĩ mũciari agecainĩre gĩake rĩu nĩgetha heo gĩa kũruta wĩra agĩthomaga kana nĩgetha ahote movement kũmaanisha ahote gũkorwo akĩingĩra kĩrathi na kiumĩra kĩrathi kĩu agathiĩ wĩra ahote gwĩthũkũmĩra yani ahote kũmanuva nĩgetha heo license ahote kũmanuva tondũ wĩna ngari nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mau mothe no ũgĩthiaga na mbathi gweterera mbathi nĩ ũgũcererwo ndũngĩhokwo no ũgĩthiĩ kũria wĩra gũkũ wĩiguĩke ndũrĩ ngari ndũheagwo kũheagwo wĩna ngari tondũ rĩu rĩ mwene arenda ndũkanahĩtie on time tondũ 6 nĩguo cio ũngĩingĩraga nawe ũbatiĩ gũkorwo haha nĩ ũgĩ check in nake ũyũ agĩ check out gũtikanatĩre yani gũtikanage mũndũ wa kũ replace mũndũ ko gũtirĩ hĩndĩ mawĩra makaga gũkũ atĩ metererie ta Kenya ciana ciothe irĩkĩtie thukuru Kenya igaikara nja no ũngĩhenagia andũ matikagerie geriai o waigua kũndũ kũra apply waigua kwĩna kĩ mũigua scholarship mũingĩrage online Google mũkeethera ma scholarship maũndũ mangĩ ti matũmwethere nĩ mwĩyethere
scholarships musi cikoragwo kuo tarä nä ngä ndä atåmagä nä nani ciakanjä post nä ndä ariganä post ä rä andå tondå ingä nä ira expire ingä ranete mbere twarora tå rakora nä expired ndä ciä kä re community å rä a kwenda gå ka woka website inä yakwa wacikora rä ågacitwara inyuä arahunjia mbonoko mwacio na må kane ciana cia thä ni ikageria scholarship ä rä hagä ra kä rä a ä rä hagä ra mwana å cio thukuru nginya akarä kia ndä ronire kå rarä na scholarship cia Germany no irakenda må ndå wä kä te kä njeremani na cici irathomithia må ndå scholarship ya ngiri magana maigana bure ciä kuo nikio tå mwä raga language is very important that is ni må ranidi language må thome language tongi language na arĩa mekĩte gĩbaranja tene na korwo nĩ akiuga wega nĩ andĩkwo wĩra ona wĩ Kenya interpreter ta mũirĩtu ũrĩa watũkire tũrehere rũgano rwa mũkũrinũ ũrĩa wĩigĩte nyina kũrĩa Naikuru rĩ mũtiraririkana twĩrire atĩ interpretaga gĩcaina athomeire gĩcaina rĩu kwanguo aikaraga nyũmba no thimũ cia okona nĩ aingĩra akorio harũ koria nĩ amera inini agakĩrwo nĩwe kaheana namba ya kĩbandĩ gĩake akamenyeka nĩwe agagũthikĩrĩria ũmenye andũ tacio mandĩkagwo nginya gũthikĩrĩria thimũ o yothe ĩ Kenya kana nĩ ya thirikari kana nĩ yakwo ũikarĩte gwaku no interpretagĩra caina ũyũ arauga atĩa aya maraiga atĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno interpreter reke ngwĩre ona gũkũ America nĩ ndirikana ndĩ mũgeni ingĩ drive rĩ ndiamenyete yani barabara wega ndĩ mũgeni biũ na ngari rĩu rĩ nyumĩte na gũkũ north ndorete west rĩu tondũ orirwo direction ũkũrorete na kũ ngari ĩka accident rĩ ngari ĩgĩka accident bara ngĩũka ngũthĩtwo na thutha nĩ mũndũ ngĩrutwo bara ndagũthwo rĩu ndoragio wĩ mwena ũrĩkũ rĩu ndageragia gũtarĩria city ĩrĩa nyumĩte ndorete makanjũria wĩ ũrorete east kana west rĩu nĩwona maũndũ ta macio nĩrĩo tũgianire rĩ nginya na accent rĩ ngĩũrio we which other language do you speak, do you have a secondary language ngĩmera ya nĩ ndĩ rĩu tondũ nginya kũmaka na kũinaina ndĩraria nginya ngwĩciria ta gĩkũyũ ndĩraria ngwĩciria ndarĩtie ngari ya gĩthweri nĩ kũmaka tondũ ngũthĩtwo ngainainio ngari ya gũthĩtwo ĩkambũrwo no ndorio nginya ona menya ndĩ mũkĩgu ndoririo wĩ mũringe handũ aca ndirĩ handũ tondũ ndecia niĩ ndamba ndaimagine atĩ ambulance yũke ĩnjoe ĩnguĩte ta mũndũ ũgũkua ndonaga rĩu nĩ ndĩ ũrakua ona ndũgũkuaga ndiendire kũmenyaga ndĩ mũthingithie tondũ ta ndĩ mũgima nĩ ndiraturwo ndaigire ndiraturwo marĩhire o ngari handũ mandĩhe nĩ ũndũ wa ũrimũ rĩu nĩwe ndainainĩte ndoragia ũrorete kũ na accent ciakwa rĩu ngĩkĩmera ĩhĩ ngũrorete niĩ Emily biũ nyumĩte Auckland rĩu nĩguo kworirio interpreter ngĩikara hau ĩruga ngĩwaragia ya which other language Swahili so ndamenya ndingĩkiuga Kikuyu kiugo Swahili tondũ Swahili nĩguo kuoneka nĩ secondary language rĩu gũkĩrehwo mũndũ ngiuga mam ulikuwa unatoka wapi unaenda wapi kumbe kũhũthĩkaga east kana west kana highway 8 heading to south north ũguo rĩu nĩguo mũtumia ũcio ainjũrie mam ulikuwa naenda wapi ngĩkĩmwĩra nyumĩte na kũna ngũthiaga kũna no rĩu rĩ ndĩ hana junction-inĩ fulani nĩho ndagũthwo na thutha wĩra-inĩ ya kaigana tondũ bara ĩyo nĩ raini ithathatũ 1 2 3 4 5 6 tondũ ngari cia San Francisco iria ingĩrĩra haha iria ingĩ cikumĩte na gũkĩra harĩa Emeryville andũ a maikaraga California nake no haiyũrĩte ngari mũkĩrorete ya Sacramento rĩu ndagũthĩirwo raini ĩrĩa ya mbere ya gatatũ ũguo tondũ no nginya ndagũthwo ndakĩrio raini ciothe ndaikio kũrĩa rĩu nĩguo ndageria kuga interpreter marĩhagwo goro mũno maikarĩte nyũmba o metagĩrĩra thimũ ĩrĩa akaihinya ona thiaga nayo nginya kĩrabu tondũ nĩ ĩrĩhũrwo nginya no ũtukũ aihinye ainterpretĩre mũthũngũ ũyũ arauga ũũ arageria kuga ũũ ũguo so nĩ wakĩnyita gũthomera language nĩ kwa bata mũno no ũthomere na kĩnjeremani to nginya ũthiĩ Germany ũikare na language nyũmba wa apply wĩra wa interpreter ona gũkũ Kenya nĩ maragia gĩ Spanish nĩ mandĩkagwo maobici mothe Spanish iroka kũhoya ũteithio kana irathiĩ kana mathibitarĩ nĩgetha interpretagĩre mandagĩtarĩ Spanish gũkũ kwa America ĩ bata mũno mwana waku ũkorwo arathomera gũkũ nĩ eke Spanish tondũ America has 2 languages nĩ ũndũ wa native America English and Spanish although nĩ gũtuĩkaga Swahili will be a third language in future of the whole world thĩ yothe nĩ ĩkaria gĩthweri nĩ mũmenyaga ũguo gĩthweri gĩatuĩkire gĩgatuĩka mandatory hĩndĩ ĩmwe itoĩ nĩ ĩrĩkũ so tuthiĩ na mbere kama ni mimi ningesema niko na todamu tiguo na ingĩamerire ndathingithio mũgongo ndũngĩruta wĩra rĩngĩ na nyambe thiĩ gwa chiropractic njĩke massage ma mĩeri 2 kandamenyete no ndũngĩka ũguo gũkũ nĩ America hunjia mũmenyerere gũthiĩ gũborwo makanitha-inĩ ũgĩthiĩ kanitha ũgakua hakiri ciaku tokorwo no nginya ũgĩthiĩ tondũ aingĩ moĩ no nginya mathiĩ kanitha nĩ mekĩrĩirwo rũgano rũu kũrĩa kĩrĩa Kenya Daily Newspaper
Gikuyu ni gia kiunuhu o ni mekireirwo muthia rugano rwa kire ni rwikirwo ndatumirwo ni mundu ti muthia mundurume uria uracungireirie muini wa mugithi wa ithaka wa Jane guikio ngono ni maabitha borithi bururi-ini wa Germany ni arikitie ni akurikanite ta Joseph Kamau kana Rafikis. Kamau arerikana arathitangire wa ithaka ati ni mwendia wa dawa cia kulevya kai ndu akarumbo karainaga no wi na kondika gucie ni wira akiuga no warie kaundu ugathitangwo na kumahuthire kau andu marihuthira uria wikaga uria waragia na no ni itheru ni rwimbo ni ati Kamau arerikana arathitangire wa ithaka ati ni mwendia wa dawa cia kulevya na oho ati ndari na undu wa gwika bururi-ini ucio kuona show yake ni irakanjitwo uria ni uhoro wa maheni. Kamau oho ni arerikana gukorwo atumite ndumiriri nyumba-ini cia ubaruthi wa bururi ucio akigeria gukanjithia visa ya aini Tony Young, Kajei hamwe na Mbote Njogu na gukiri uguo show ya ngemi cia barini no igukorwo igithie na mbere. Wow, show yo no iguthie na mbere ndu ndwekite ndiko mwirite mundu ucio atwa Rafikis hai Rafiki die na nawe no retwa Rafiki ni bati utako adui we adui wa mugikuyu kuma mothe mumwitage adui ucio ti Rafiki ni adui ungikiono ha ithaka tena ithaka ndari imagara tamaka na tikavogera kanjithie isi andu aria angi mana cera wa ithaka ri wa munu haki wa muri ake mwana wa mundu mwana wa mutumia ndureke ateithie brother ciake no me brothers athaka nao maumagare ni brothers aingi muno atherianga. So anyway ugikiono hamwanake wenete ndureke okay eteithie aine tondu riu ndari imagara kwanja irari thabari yake international ya mbere coke omuno kawe ngoma arahuthirire wakwao ngoma iria cia Kenya iratuite ndakaumagara ciragikite ta murogi kuirwo kirite wa murogi no mukwiragwo jealousy is the third class before you become a witch niyo ya muico the last class uko mundu wi wiru ni mukinyu muthio ce no kuroga no kuroge koguo waithaka hari uri cunge na kiria uranyua kiria uraria no uraruga kaba gathimu ka mutekwirigirirwo handu mutekuhurite thimu mukaonda mwi hamwe kari ici cio yungi ciaku itigoke indihe uriheirwo thani yaku. So anyway aiko ni andu tuikaraga na guoyo no riganitie nao na winao nyumba to ni andu dangerous. Oyo nake Kate Meshari raiga thank you Shiro for opening my eyes to a greater horizon on a single can't mind kupata mtu ama single uraturite kanitha ni nduretha andu ni ahukia cioneki ni ahukia cioneki ungihukiria mundu kioneki giake ati ona moigwa majudas tigai wiru majudas bururi ucio ni munene muno tamako Germany no ngigiria moke tamako no ngigiria moke kuina andu aria maingiraga Germany per day nyambe ngikumenyithia ndui ndungihota control ndege Mombasa iyuraga ithiaga ejiru daily na Mombasa kuithiaga ndege ithatu riu tiga Nairobi muthia mutukanite angi makaumira hau magioka America anga makaumira hau magioka Britain makaya KRO emwe ngeo yanyu andu Mombasa tandika iha ndege iria ciukaga aruthi fansa anga anga gathia anga nginyere koda ciothe cithia Mombasa ekuaga daily ndungigiria andu mathi Germany ni nene ta America na sete cia Germany ndungiyira uri wika na ndungiiganira uri wika we ona ka website cia kungejero cihinga icio cia adui ucio tondu ikorwo mundu wake no muno urabati kurehe nginya gathemba kwasa guthukia muno maratigite gathemba wake magirokire othe konda konda ni ndiramenya ni cia Germany tondu okire na konda ni iki kwa Las Vegas yes na ari nene muno ndaiganagĩra kĩharo